Maria tukuhaririirie Inooro hwaini. Faruthi wa Amerika Meg Whitman gwikora gatagati-ini ka njukaniriro gatagati ga thirikari na mung'ethaniro. Kigomano kia thirikari cia matura gutiriho magavana makiurio matige kuhuthira indo cia muingi na uteti. Thirikari gukanja marua ma kanitha ya muhunjia Ezekiel na ingi mawakiri makihanda cira igoti-ini kuregana na itua riri. President kuga ni gukwandikwo arutani 1,700 activate niguo kugacirithia mathomo ma kothi cia moko. Tarikini 18 mweri wa kanana mwaka wa 2023 tugakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inooro hwaini kuria tukuhaririirie mohoro kuma miena itiganite ya bururi. Ni njitagwo Kate Muthoni. Umemerekia uitu na njira ya cieko etagwo Stanley Kinyanjui ni na nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Riu tunyitanire tukumenyithie uria bururi watinda. Na riu tukiambiriria mohoro maitu, President William Ruto ni okiriire mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni mbukirira iria arekereirie Faruthi wa Amerika Meg Whitman iguru rigie murugamo wake wigie waragania wa ithurano hituku cia Kenya. Ruto oritie mung'ethaniro utie thiriti ya wiguano wa Kenya na Amerika. President akinyiriirie ati miario ya Whitman ndiri na ucuke riri nao atongoria ngwataniro ya Azimio One Kenya moritie ufaruthi wa Amerika utige kuingirira utongoria wa Kenya. Wangari Maria wa muigana ni uratuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Miario ya Faruthi wa Amerika Kenya Meg Whitman igi waragania wa ithurano cia Kenya ithiete na mbere na gutumura njikaikanio gatagati-ini ga thirikari na mung'ethaniro. Thirikari ikiuga miario ya mung'ethaniro no ithukie thiriti ya Kenya na bururi wa USA. Mung'ethaniro ukiuga mwathaniro wa Kenya ndubatie kuingirirwo ni mabururi ma nanja. President William Ruto ni okiriirie aria marokirira miario ya Faruthi uyu na ateterithitie ati hatiri handu ona hariku Faruthi arogomire kuona kiria araugire ni matheri. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others. Oho akiuga bururi wa Kenya ni umatanitie na wa Amerika na kumba muthingi wa thiriti iria hotithitie mabururi maya meri gukurania na ndugu ino ifati kurimirwo indi ti guthogwo. And I want to encourage all of us as leaders to focus on the things that bring opportunities to millions of young people, to millions of citizens of Kenya. We must not be petty. Ndumiriri ota ino niwe kindiritwo ni minister wa maundu manja wa bururi Alfred Mutua uria kuhetukira mutambo wake wa Twitter anyururiti ihoya ria mung'ethaniro ria kuria Faruthi uyu atherie kana miario iyo ni murugamo wake kana ni wa bururi wa Amerika. Mutua akiuga Faruthi niwe mugambo wa bururi wake na kungikinya hari undu o wothe ufatie gutherio wabici ya maundu manja wa bururi niwe fatie guikia ihoya riu kuringana na mitaratara iria ifatie. Atongoria amwaho wa mung'ethaniro mathiete na mbere na gukirira miario ya Whitman makiuga matiri na mwihoko nake makiuga ni aregemera mwena umwe na gutonyerera maundu ma bururi. Ambassadors are not supposed to be partisan. They should be non-partisan. But we have seen the US ambassador being very partisan. In fact, she has almost become like a UDA spokesperson. If they come here to think that we shall be doing what they want to do for all that time they have been doing, Africa is not free until these people leave us alone. Atongoria aya aria maritie mari kaunti-ini ya Kisii makinyiriirie ati bururi wa Kenya ni wirugamitie na ndubatie gutwarithio na mbere na uge kana guoko kuma nja wa bururi. At a time when we're embracing dialogue, at a time when there are delicate issues touching our nation, we want to discuss them as Kenyans. Anakuja kusema ati mambo ya kuongea haina maana, uchaguzi ulikuwa wa haki, na hata hiyo budget ambayo ilitangazwa ya kumfinya mwananchi ati wa Amerika wanasema hiyo budget wako na imani nayo.
bajeti ya Kenya Muamerika haja yake kwa hiyo ni nini? Maya mahanikite riri seneta wa America Chris Coons acerete guku bururi-ini na kugia na giikaro na President Ruto thingira-ini wa iregi kwaririria njira cia kumatia ndugu na ngwataniro ya wonjoria gatagati ga Kenya na America. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Nake munini wa President Rigathi Gachagua ni arutire magavana mukana wa kuhuthira mbeca cia kaunti gukinyaniria mibango na mito yao ya uteti. Akihiga kigomano gya kanana gya gukungwira thirikari cia matura, Rigathi augite uhuthiri wa indo cia muingo mibango-ini ya uteti wari undu watheremete muno wathani-ini muhituku na wacungiriirie uhuthiri muru wa indo cia muingi, wanangi o hamwe na wici. Waweru wa Nyambura eno horoyo makiria. Muthenya wa mwisho wa kigomano kia guthurima uhotani na matiruka ma thirikari cia matura miaka 10 kuma riria ciambiriria kurutithio wira, niho munini wa President Rigathi Gachagua uria thukiirwo wira wa kuiguithania thirikari nene na magavana augite ati waganu wa kuhuthira indo cia muingi gukinyaniria mibango yote ti matura-ini no nginya ukinye muthia. Governors have been twisted to give money obtained fraudulently and corruptly to fund political activities. With this new war on corruption in the county governments, it is no longer going to be possible to coerce governors from your coalition to give you money for politics. Murugamo wa Rigathi ukite riri kigomano giki kihitukitie matua ma guthinga mianya ya wanangi na uicu wa mbeca cia muingi, kuongerera igai ria honge cia ugima wa mwiri na urimi na kuhimbiria mitambo ya kuhuthia utungata kuri muingi. Kigomano-ini giki bunge ya Senate ni ikiirio kigeranio gia kugathika mawatho ma kuhe bunge cia matura hinya munenanene wa guthurima uhuthiri wa mbeca cia kaunti. Ihinda-ini riri kibarua kinene kia wira uyu gikoragwo na bunge ya Senate. Yesterday is adopted as is. Thirikari cia matura no ciguithanirie kugathika mitaratara ya kung'ethanira na mbara cia mucii matura-ini, kuhotithia atumia kwigwatira utonga makiria wa migunda na kuhura njeki biashara nini. Magavana no maugite ati ni mekwarira mitaratara ya kugitira maria maturigiceirie, kuhe andu ethi mawira na kuhorohia maruru ma mirimu ya meciria. We have told the administration, we have told the police to keep off politics. So chiefs, assistant chiefs, county commissioners, OCS, OSPD, they have no business in politics. Their work is to give services to the people of Kenya. Is to fight crime, is to fight illicit brew, is to register farmers, is to espouse government policy and keep off politics. Even governors elected on the opposition platform will enjoy the services of the administrators and the police and everybody else in an equitable and fair manner like the rest of the country. Kigomano gia thirikari cia matura riu kiritabanagio o thutha wa miaka iri, noguo ni kuga ati kiu kingi kigakorwo kiri kia mwaka wa 2025. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru ni riboti iyo. Tugithi na mbere, thirikari ni irikitie gukanja marua ma kanitha ya muhunjia Ezekiel Odor ya New Life Prayer Center na ya muhunjia Paul Mackenzie ya Good News International Ministry gatagati-ini kaingi. Ni itua rikinyanirio ni mwandikithia watho thaiti. Ni ikinya rirarakite mawakiri a Odero magitetia ikinya riu igoti-ini na kuhe munene wa watho mieri 3 arekererie kana ataririe gitumi gia kanitha ucio kuhingwa. Kuhetukira ngathiti ya thirikari iria yarekereirio tariki 3 mweri uyu wa kanana, mwandikithia watho thaiti Maria Nyariki niguo anireire kuhinga kanitha cia ahunjia Ezekiel Odero wa New Life Center and Church na wa Paul Mackenzie wa Good News International Ministries. Ni ikinya rirarakite muhunjia Odero kuhetukira mawokiri make akiuria igoti riteanirie ikinya riu ria mwandikithia watho thaiti. Kanitha na thothaite ingi cihingitwo ni mwandikithia watho thaiti ni hamwe na Helicopter of Christ Church, Theophilus Church,
King's Outreach Church na Royal Park Home Owners Estate Association Lang'ata. Kanitha cia Odero na Mackenzie ciakajĩirwo marũa macio kwanjĩrĩria tariki 19 mweri wa gatano, na noguo ona helicopter Theophilus na King's Outreach ciakajĩirwo. Mawakiri a Odero makĩũria gĩtũmi gĩa gũkanjĩrwo marũa hĩndĩ ĩyo, no kĩmenyithia nĩ gĩa tariki 3 mweri wa kanana, mĩeri 3 thutha wa itua rĩu gũkinyanĩrio. Royal Park Home Owners Estate Association makajĩirwo marũa tariki 19 mweri wa gatandatũ. Odero na Mackenzie ti ageni mirango-inĩ ya honge cia thirikari magĩkuruhanio na kũheana mahunjio mogomu, no Odero nĩ arekereirio mweri-inĩ wa gatano, rĩrĩ Mackenzie arĩ o Kenya. Mwarĩkithia wa thothaitĩ ona gũkĩrĩ ũguo ndatarĩirie itũmi cia gũkanja marũa ma thothaitĩ na kanitha icio. Na hau thengio Haroni nĩ riboti ĩyo, na rĩu tũkwamba kũmũka o hanini mwĩroreri ndũgathiĩ haraya. Nĩ tũracokereria tũrĩ ona mangĩ. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ta imagine atere wena besha nini ta shiringi 200, shiringi 200 no futera dirodi wera o mundu riu no egire na mucio wake na boma yangu wenyitere nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura *832# kana sherere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire shiringi 200 ta besha cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere ndukahetukwo oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku hura *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ni kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbita Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ni 220 inclusive of title deed. Tucere office-ini itu Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana tuhurire thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Wasiro. Dolo yani koka mango basi. Isi ngombe kuma ajerera ndio mirire atega ya Max Pro Plus. Chiraruta iria mo. Tetone weo. Arimiru marahuthira Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Mundu wina maitho no gakira gwarore. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ithondeketwo na extra proteins cia kuhotithia ng'ombe yaku ikuhiria makiria ma lita 39 o muthenya kwa ihinda iraya. Nega ikara ire na riri mwega. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal niguo ng'ombe yaku etie ndume na ihenya kuga o mwaka igakuhe njau na kuongerera baita yaku ta murimi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji.
uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera the Great Oasis Gardens Phase 5 ni wega ni aria magurite Phase 1 Phase 2 Phase 3 na Phase 4 Optiven ni rikitie gwiciria meciria mangi mega ati tigura twakwiriire riu turagwikirira waya thitima turagwikirira guarded security na mabara mothe niturikitie guthondeka na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai no wake thukuru no wake thibitari ni gwaka nyumba cia gukomborithia na property ino ni yaku. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nito created a conducive campus environment. Mũciari kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ngatho muno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokererio rĩngĩ tũkũmenyithie ũrĩa gũikaire. Na tũgĩthiĩ na mbere thirikari nĩ kwandĩka arutani 1,700 makĩria thukuru-inĩ cia kothi cia moko na hamwe na ũguo yongerere thukuru 15 cia TVET guothe bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ President William Ruto arĩ igongona-inĩ rĩa gũtuga andũ ethĩ 3,500 arĩa mateithĩkĩte na kothi cia moko mũbango-inĩ wa KCB Tujiajiri ũrĩa augĩte nĩ ũratwarana na kĩoneki gĩa thirikari yake gĩa gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩkuo andũ ethĩ 3,500 arĩa marĩkĩtie gũthoma kothi itiganĩte rungu rwa mũbango wa KCB Tujiajiri matugĩirwo igongona rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ President William Ruto. Your presence here today therefore serves as a beacon of hope of our youth, reminding them that their effective participation in productive economic activities is key to sustain development, not just of our nation, but by extension to the entire African continent. Agĩtarĩria kĩoneki gĩa thirikari harĩ kũgacĩrithia gĩthomo gĩa kothi cia moko, President augĩte nĩ gũkwandĩkwo arutani makĩria thukuru-inĩ cia TVET na mũigana wacio wongererwo. This year we are hiring 1,700 new tutors to help train in our TVETs. As I told you, we are building 15 new TVETs this year. And we have improved the budget for learning in our TVETs from about 5.2 billion to about 10 billion this year. Again, so that we can give more young people opportunity to acquire skills. No atarĩirie mũbango wa thirikari wa kũnyitanĩra na aigithia honge-inĩ itiganĩte nĩguo kũhe arĩa marathoma kothi cia moko mĩeke ya kũgĩa na ũmenyo wa mawĩra. Those companies that are willing to take on board graduates like yourself for 1 year or 6 months or 2 years, we are going to make sure that we give them incentives. We are going to tell them if they pay 25,000, the government of Kenya will refund them 12,000 so that they can be able to carry on board many young people. In fact, our plan is to raise as many as 100,000 internship opportunities. Ereire andũ aya ethĩ kũgunĩka na mĩeke mũbango-inĩ wa thirikari wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ũrĩa ũtanyĩte kũhea Kenya matanyihĩire milioni 6 cikaro njega. This affordable housing plan is more about the jobs for young people than the houses. And our plan, and I'm very happy that you people can see through it,
Our plan is to employ at least 1 million young people like yourselves with skills. Mubango uyu wa KCB tujiajiri ukinyanirio ni fegi ya KCB unyitanĩri na anyiti itemi ngũrani na urateithĩrĩria arĩa marenda kũgĩa na ũmenyo kothi-inĩ ngũrani cia moko na njĩra ya kũmarĩhĩra gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotaneire hade kuhe beo jezi quality practical skills. Arutani aito the top class gotigirira arutuo nimegwatira practical skills tofundithagia kothi ta mitindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Kanohorezimo, 0707 490 390. Nyongera kama sara 36 liters wao lidhani na shilingi 50 isana girima na manana mweli wona shilingi 54 dukataga nyongera kama sara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Tahura bisha wena nyumba yaku ya 2 bedroom mugudaini waku kafati hakuhi na Thika na shilingi milioni 5 kodo kwena motungata mothe mamwige mita 500 tu kuma Thika Super Highway hakuhi na County Supermarket kwa oro makiria hura 0717 500 100 kana 0717 244 site visit ne omudenya Boma Link Concepts, dream it, own it. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Comfort Homes ahotani agerenwa yawe dia wa migoda na wakiwa manyumba na thogora mufacirire pio ni makureheire Chamba for All campaign lipa mdogo mdogo kuria urabuku buroti na 10% only balance ukahewa mwaka mugima hua Huni Gardens Kitegera kurigania na Ostrich Farm 50 by 100 yoretherio giri 800 ukaruta deposit ya giri 80 balance ukahewa mwaka mugima na kwena mae vitima na neighbors no marina buroti muya Kiserian Konza maima Kisanju Isinya na Olkalao na site visits ni omudhenya masharara wa afisi Information House Nairobi bypass Meka Makis na Kitengela Mare Newton House Rimone 0719881887. Ndirenda ujire kuria Mr. Mehrauma prachi yake nyito we au moro hau mundu uyu urathie kururungana agakorwo ararurungana ni tondu all the constitutional processes ni imuhatiriirie
jumping, bubble up, yo, jumping. Negwa mena project jero eretwo Eastern Breeze netweki nyiyo kuo Eke Brito Homes mena ngutu thaka tiaguke ni nabe ine fasirire na ino ni phase 1 kwena 2 na 3 siroka Jetagwo Paul Waiganja goku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni ngiri magana mana ma 80 o hamwe na marihi ma title fee twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM Rico Homes, a touch of fulfillment. Nitwacokereria mitambo-ini o ringi tuthi na mbere gukuhe mohoro maitu na riu turaigira kuria iharo-ini. Timu ya bururi ya arume muthako-ini wa volleyball ni ruguritio niguo kwambia mehariria mabitika kia Africa uhotani uria kumahe mweke wa gukorwo mari thiini wa mbitika cia thi yothe cia World Champions udumwe na kwigatira tigiti ya guthaka thiini wa ngucanio cia Olympics mwaka ukite mucii wa Faraja. Team is all set. The team is in high spirits. That the individuals are very, very well honed and prepared. We have the highest number of players, individual male players, being contracted outside the country in the past, I think, 10 years. The guys are motivated. The atmosphere is overwhelming. The past few weeks we have been training. I think I like the tempo and the progression in terms of fitness and also training, and even their morale is also so encouraging. For now, our aim is to play good. That's the most important thing. If we play smart, and then the results will be there. Hau ni hoto korwo tugitirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini ni undu wa matha no ni turi na mangi maingi maria tukuhariririe tukurehera wona ciehanda thaa 3 ngaucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku ni njitao Kate Muthoni uguo itikira tugiena giathi gia thaa 3 mumemerekia witu na njira ya ciiko auma Stanley Kinyanjui ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina.